Ukiri mwega hwai-ini wa muthenya wa umuthi. Ndiho na ndina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai witu na gukena ni kumenya guku thino twikuo gwa kahinda kanini. Mwathani arogocwo. Njitagwo Bishop John Githiri na ndi thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai. Twi thiini wa utungata witu wa mahoya ma hwai-ini no muthi ari muthenya wa Jumatatu mweri 15 mweri wa 2 mwaka-ini uyu turi wa 2021. Ngai akurathime muno na wi karibu sana aria mari bururi-ini witu wa Kenya ona aria mari mabururi-ini ma nanja. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Hinya no tugi wa Ngai witu urokorwo uri iguru rianyu na witikio wa Ngai witu urotutongoria maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ni njui ni watinda na thayo na ni watinda na gikeno kia Ngai na ni watinda umenyereirwo muno ni Ngai. Ngai akurathime muno na Ngai agwike wega. Tutaneka undu o wothe wega ni kwamba kuhoya nigetha tondu muthenya wa Jumatatu twire Ngai ambaniririe hamwe na ithui utungata-ini wa mahoya ma hwai-ini na Ngai witu aturirikane na atuhotanire maundu-ini mothe na wega no tugi wa Ngai witu ukorwo ri iguru ritu nigetha njoke ngwire ikinya riria ringi tugukinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Rekei tuhoe. Twakwinyihiria muno ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Twakwambararia muno ni tondu ni uri tha Ngai kigongona kia matu-ini. Ni twahoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe ona ni twahoya kuoherwo mawihia na mawaganu maitu. Mwathani tutingihota utatuhotithitie no ni ndagutia na ndagukumia we uikariire gite gio thingu no theru. We watuhotithia na watwihokera gukorwo twi mahoya-ini ma hwai-ini na we watwihokera ndagika-ini no na ithaa riri gukorwo twi kiugo-ini giaku na turi urutani-ini waku. Ritwa riaku rirotugira muno, ritwa riaku rironeneha muno. Thayo ni waku na gikeno ni giaku Ngai. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gutwihokera muthenya ungi ona kiumia kingi ona thiku ingi gukorwo twi mahoya-ini ma hwai-ini. Watwihokera mathaa maya ni tondu ni utwendete, watwihokera ndagika ici ni tondu ni utwihokete na ni utwendete Mwathani. Watwihokera kiumia giki ni tondu ni uri tha na ithui nigetha tutwarane hamwe nawe tuigue mugambo waku na tukinyiririe wega waku uri utari na uri uhana. Ritwa riaku Ngai witu rirotugira muno, ritwa riaku Ngai witu rironeneha muno. Wi Ngai hamwe na ithui na wi Ngai mwihokeku na wi Ngai muiguatha. Twi moko-ini maku Mwathani. Kiumia giki ni tukwenda kurutwo niwe, ni tukwenda guthomithio niwe, ni tukwenda gutwarana nawe, ni twiririirio tunyite guoko Mwathani ni tondu tiga niwe tungiri kuhoteka. Ni thengio ni tondu wori urwaga mbara citu, ni thengio ni tondu wori tuhotanagira, ni thengio ni tondu wori turithagia na ugatumenyerera. Ritwa riaku rirotugira muno. Twagucokeria ngatho ni tondu wonena waku, twagucokeria ngatho ni tondu wa utugi waku. Tugithii na mbere na utungata uyu wa mahoya ma hwai-ini twahoya utuhe gwitikirika ni riera riri, utuhe gwitikirika kigongona-ini giki. Ngai kigongona kia matu-ini no twarane hamwe na ithui na witikire muthamaki wa thamaki kiugo giothe tungithoma gikorwo gigituruta na gigituthomithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthamaki wa thamaki ni tukwendete na niwe tugutura tuinamirire maundu-ini mothe. Thayo ni waku na gikeno ni giaku Ngai na niwe twihokete. Abaniriria hamwe na ithui muthenya wa muthi Jumatatu ona muthenya wa keri na Tuesday na Wednesday, muthenya wa Tuesday na Wednesday na Thursday na Friday witikire gukorwo ri Ngai witu. Tuhotanire mahoya-ini maya ma hwai-ini. Rekereria ndumiriri ciaku Mwathani, huthira ta kindu giaku kia wira ni tondu wonene waku. Ni ndagutia na ndagukumia ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya wihokeire gukorwo mari mahoya-ini ma hwai-ini. Aya Ngai kigongona kia mari bururi-ini wa Kenya ona aria mari mabururi-ini ma nanja. Ritwa riaku rirotugira muno, ritwa riaku rironeneha we Ngai wa iguru. Ni ndakwambararia muno, ni ndagutugiria muno. Ndi moko-ini maku Ngai ngikwira ni thengio. Maundu mothe magirira ngumo na ugoci ni ciaku. Twarana na ithui Mwathani, tutongorie Ngai, turithie no tumenyerere.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwai-ini marĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũtungata Ngai, tondũ Ngai ũyũ ndegũcenjia kana agarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa Ngai atũrutĩte, nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa guothe Ngai atũgeretie, nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa guothe Ngai witũ atwĩhokeire gũtũkinyia. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ ndetũtiganĩria na nderiganĩrwo nĩ ithuĩ. Wĩ harĩ ũrĩ, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo mũno. Njĩra ciothe iria ihingĩtwo nĩ ndaimono Ngai witũ arocihingũra, na gũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja marĩa matũrigicĩirie, na arĩa othe tũrĩ nao o mwena wothe ũratũnyitĩra ũrĩ, kana nĩ Facebook-inĩ, kana nĩ YouTube, kana nĩ Theophilus TV, Ngai free to air. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ ndakena mũno ndamuona na ndamenya nĩ mũramenyereirwo nĩ Ngai wikendi. Ndamenya wikendi yanyu ĩrarĩ thaka, na ndamenya mwĩna thayũ wa Mwathani, na ndamenya atĩrĩrĩ, bado nĩ twaheo ihinda rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ gĩa gũkorwo tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. Ona gũkorwo tuongereirwo kahinda kangĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kĩama kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Gũkorwo tũhetwo mũthenya ũngĩ wa gũkorwo tũkĩambararia Ngai nĩ kĩama kĩnene. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu igũrũ rĩaku, igũrũ rĩakwa, na igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ no ũraririkana nĩ tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ harĩ chapter tũrĩkĩtie. Ndirikana nĩ ũraririkana nĩ chapter ĩrĩkũ tũrarĩkirie, tũingĩre chapter ĩyo ĩngĩ, na nĩ continuation ya Danieli. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũrenda kũmenya rĩrĩ ũhoro wa Danieli na kũguũrĩrio, nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa mekuo ihinda rĩrĩ, na tũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ. Na nĩ mũĩ ũndũ ũngĩ, harĩ ũndũ ũmwe ndĩciririe, ndona korwo we ndwendete Ngai rĩ, ndũngĩkoragwo mahoya-inĩ maya. Ndona korwo ndũthurĩtwo nĩ Ngai rĩ, ndũngĩrĩ hau ũrĩ Mbere Kaguma na Selina Kanume, Benedita Ndegwa, Mĩrĩ Macharia, nĩ Mũndĩritũ, Kĩmaniani, mũtingĩrĩ hau mũrĩ. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo atĩa, Hana Macharia, George Mariga, Egi Keri, mũtingĩrĩ hau mũrĩ, George Kĩarie na Mĩrĩgĩtũ, Mĩrĩ Kaguma. Mwathani arogocwo. Margaret wa Irimũ nĩ ndakuona, na Ngai akũrathime Mĩrĩ wa Rũĩ, Irene Nyaga nĩ ndakuona, Rosemary nĩ ndakuona, Benedita Ndegwa, Military, Veronica Wambui, Njoki Rahab. Ngai amũrathime mũno mũno, Florence Wanjikũ, na mũndũ ũgwĩtwo Janet Bongo, Esther Karanja nĩ ndamuona, Milka Magĩrĩ, Miriam Mwangi. Mwathani arogocwo mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Sara wa Irimũ, Lil Timo, Jerry nĩ ndakuona, na Jerry nĩ ũrangĩrĩra mũno thikũ ici. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Na mũndũ ũgwĩtwo Anicere, rĩu rĩthomagwo atĩa, Fivers o Mercy. Ngai witũ agĩkũrathime mũno. Mama June, ũhũrĩre thimũ njĩra ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũrĩtamũka ndikae gũthekererwo nĩ ni Mũndĩritũ. Bwana asifiwe sana. Margaret wa Irimũ, Annie Rũgũrũ, Helen Waithera, Samuel Gitau, Margaret Wangari, Teresa Musume. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mary Nelson, Benedita Ndegwa, Margaret Wangari, Margaret wa Irimũ, Esther Angel nĩ ndakuona, Mwarĩ wa Njora nĩ ndakuona. Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Ngai witũ amũrathime mũno Njoki Rahab, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Taingĩra hanini mwena-inĩ wa fan page, tondũ Jumatatũ nĩ yendaga kũhutangia marĩtwa maya,
nigetha magaikara me marathimeku thiini wa ritwa ria Jesu na tikuga na rita mahutĩtie ti marathime ni marathime mundu gwitwo Duncan Bogoshege ni ndakuona Ngai akurathime Siku Njoroge ni ndakuona Anwanyo Ike ni ndakuona Keti Waji ni ndakuona Ngai akurathime Mũrico Meri ni ndakuona Joy Jackson Wangeci ni ndakuona Lucy Nyambura Magdalene ni ndakuona Duncan Bogo Ngai akurathime Wambui Teri Margaret Ng'ani Magidiso Keti Waji no ndakuona Siku Njoroge ni ndakuona Lucy Nyambura Duncan Bogo nangani twatengera muno Mary Salga ni ndakuona mundu witwo Eunice Ndoira ni ndakuona Veronica Wajiko ni ndakuona Mirigito no ndakuona mwena uyu Margaret Ng'ani Wambui Teri Ngai akurathime Magdalene Njau na mundu gwitwo Jajoe Wangeci Teresa Jacob ni ndakuona Ngai akurathime na mundu gwitwo Nancy Kung'u Siku Njoroge ocio no acio ni aingi Ngai amurathime muno nyina wao teheria kiria kiu nyone wega nyina wa tuiritu twakwa Ngai arokegocwo acio ni nyina wa tuiritu twitu Mũrico Meri ndakuona Ngai akurathime na mwike wega Charles Mushiri ndakuona Ngai amurathime muno Mũrico Meri mamake Jimmy ni ndakuona na Ngai amutoranirie maundu-ini mothe na mamake Jimmy ni ndiragikuonire ira kuria njatha-ini na ndiragikenire ni kamurigo kaura ka gift kaura heire Ngai agikurathime ni ndirakamukirire na ngatho Bwana asifiwe sana no turari kuria na mundu gwitwo Margaret Ashton na ndamuhurira thimu ndananjoya ndinamenya kai athire ku mwathani arogocwo Ngai amurathime na ari othe turari nao thiini wa kanitha-ini witu wa njatha-ini na ari othe tuma nao rucini muthenya wa umuthi Ngai amurathime rucio kiroko njagirire gukorwo ndi kanitha-ini witu wa Limuru no ndikaroka kuo ni tondu wa maundu matiganite but by next week every Tuesday ni ndikoragwo ngiroka thiini wa kanitha witu wa Limuru ni tondu wa kunyitirira Pastor Kamau na wira uria Ngai witu amehokeire thiini wa itura ria Naikuru uguo andu a mwena wa Naikuru mwena wa Limuru mutiritinda mugiuka njatha-ini ni ndiriukaga kigongona-ini gitu gia kanitha wa Limuru every Tuesday na nginyaga 6:45 guku njatha-ini na ndikagia thaa 3 uguo ungikinya thaa 3 na ndagika 5 tutungane nawe ngiuma ndingicoka tondu niwe ucereirwo ni ndigucereirwo mwathani arogocwo Limuru ndikoragwo nginyite kuo githaa gia thaa 2 by thaa 4 ngakorwo ngiuma mathaa meri ni enough Bwana asifiwe sana wakinya thaa 2 na ndagika 5 tondu mathaa ma Mugikuyu ti undu umwe na mathaa ma muhonoki ni akinyaga tene ndaceragirwo ngakorwo ni thire thiini wa itura ria kundu gugwitwo Kawangware ni ndikoragwo kuo every Wednesday ndikoragwo nginyite kuo thaa 2 na tondu ringi jamu ni nyitanaga ni ndireheaga allowance ya ithaa rimwe kana ndagika 45 every Wednesday mwathani arogocwo ngakorwo nginya kuo latest riria ndikoragwo njereirwo muno ngiuma Kawangware ni thaa 5 uguo andu othe maririo na andu aria marorio uria mangituona na uria mangitunyita iyo niyo program iria ndiri nayo ni tondu igongona icio nicio Ngai atunengerete na no nginya turithie ngoro iria ciothe iri kuo na tondu andu mena maundu maritu andu mena maithori maingi andu mena maruo maingi na Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha Bwana asifiwe sana uguo ni wega munyite na tondu ni njui andu aria mari mabururi ma nanja ni matumaga andu ao na magoka na tukonana tarujio ni munio ni aratumanite Biblia ni anengerirwo kuria Kawangware ni kuria andu ya maigana na matumanite Biblia na igathikagirwo na makanengerwo ni muiritu witagwo Stella ku Kawangware na ndiuragia kana ni marihaga no jo ni munio ni andu meire mbeca ciake thimu-ini ucio ndina uira no ni gukiuria Stella Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha uguo ni njui maundu mothe ni mekugacira ni tondu wa mwathani ungikorwo wi area ya Limuru waga gukorwo hena appointment kana hatari appointment
tondu nĩ kĩgongona heaga appointment. Nĩ ũgoka tene, bata nĩ ũgoka tene ũgakinya tene. Appointment yakwa nĩ keep time. Tondu ingĩkinya thaa 2 nyumĩte gũkũ Limuru ngerete njĩra ĩrĩa ngĩraga tondu kĩrĩ na jamu ĩyo. Na ngĩkinya thaa 2 kana hihi thaa 1:30 ikiuga ikinye thaa 3 ngakorwo ngiuma. Ona ũngĩũka tũtũngane gate-inĩ ndingĩcoka. Tondu gũkũmenyeria ũru, ona matu-inĩ ndũgagĩcererwo mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũguo nĩ wega gũkũmenyeria gũkĩra tene nĩ tondu wa kũmathia ũthamaki wa Ngai. Na no gĩkenire nĩ tondu nĩ twatinda na mwanake ũmwe wa ithĩro gwĩtwo Jehia kũrĩa Njatha-inĩ. Na nĩ wega Mr. Jehia nĩ tondu nĩ ũgĩtũcereire na Ngai akũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na rĩrĩ tuma nawe Njatha-inĩ Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na rĩrĩ tũkamiti nao rũciũ umenye wacererwo ndũkakora. Mwathani arogocwo. Tondu wĩra nĩ mũingĩ no kwenda kũgania na mathaa manyinyi nĩ tondu wa kũgeria onokorwo rĩngĩ tũtirĩ na target tũigĩirwo nĩ awa kũgeria kũhe andũ aingĩ kĩanda gĩa kũrĩrĩra. No Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe na maruo na mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo tũtangĩthaitha Ngai ariũ na arĩ ithe witũ na tũtangĩhoya Ngai mũno na manaroho nĩ tũrabatara kwaga ũgũta wa mahoya na gũkĩra tene. Thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Limuru wĩ harĩa ũguo bengi ya Equity just opposite handũ haigĩtwo angorobetio hau thĩ kũu igũrũ first floor. Ona wĩ hau ũgĩũria kanitha wa Theophilus nĩ ũkwĩrĩrwo nĩ twaingatirwo ũrĩa twarĩ mbere na ti kũremwo nĩ kũrĩha. So niĩ ũngorwo nĩ kũingatwo njugaga nĩ kũingatwo. Okorwo nĩ fitina ngoiga nĩ fitina tondu rĩ kũndũ kũndoria na mũno ndikoragwo njetereire kũrorio handũ. No nĩ njetereire kwaria ũrĩa kũrĩ tondu ũndũ ũcio wĩ ho. Ũguo no ngĩkomborithia gwaku ũnyingate ngauga no kũingatwo cena njoki. Ndikoiga atĩ anga igĩthiĩ anga deposit nĩ kũingatwo na nĩ ndarĩhĩte na nginya deposit yarĩ ho. Mwathani arogocwo. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrũagwo nakĩo ũtukũ na mũthenya no nĩ Ngai ũkĩrũagĩrĩra ithuĩ tũtingĩhota kũrũĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na wahota gũthiĩ gũkombora kũndũ kana gũthiĩ gũikarĩra kũrigania na mũndũ na akorwo ti wanyu no ũreciria nĩ wanyu bado no nginya ĩrĩkĩingĩha. Mwathani arogocwo mũno. Itanaingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwenda kwamba kũneana policy yakwa cia mama Julia Lucy wa Mwaura ũrĩa ũkoretwo atũtigĩte. Nĩ akoretwo mũrata witũ na bamĩrĩ yakwa kahinda karaihu na ti mũgeni maitho-inĩ ma bamĩrĩ yakwa ona maitho-inĩ ma andũ arĩa makĩrĩa bamĩrĩ itũ tondu ti occasion nyingĩ ciakwa anakorwo atarĩ kuo. Maitũ witũ Julia Lucy wa Mwaura the late na ti occasion nyingĩ ciake ona rĩrĩa ageragĩrwo maũndũ-inĩ maritũ ma mũthuri no twa participate mũno na my family tondu nĩ mũrata ararĩ mũrata wa hakuhĩ na tondu nĩ akĩhurũkĩtio nĩ Mwathani rĩ reke ahurũke ũhoro. Na arĩa magĩtigĩtwo family ciana cia Julia Lucy Ngai amũrathime mũno na amũririkane na amũhe ihinda rĩega. Ta kĩgongona gĩa Theophilus TV nĩ tugĩte pole sana nĩ tondu wa gũtigwo nĩ ũmwe witũ mũndũ wendete Ngai mũndũ wĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri ũini-inĩ na mũndũ ũrũgamĩtie wĩra wa Ngai na njĩra ya ũini. Ũguo Ngai amũririkane mũno mũno na amũhe ũtorania wake. He rwĩmbo ndendete rwake mũno na ndamwethaga nĩ tondu wa ruo na tondu nĩ njũĩ rũtihota kũingĩra YouTube-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno no nyende andũ arĩa tũrĩ Theophilus TV nĩ tũkũrũthikĩrĩria. Rwĩragwo ũkandirikana ũkandirikana mbegũ ĩyo wahandire yaku gakaririkanwo. Ngai witũ aroreka ĩmere moko-inĩ ma ciana ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ maingĩ ona gũthiĩ kũgũra Reverend Lecho twarĩ ona Julia Lucy tũtiamũtigĩte. Ũguo nĩwe wakuithagia Reverend Lecho kĩondo. Mwathani arogocwo. Ũthoni-inĩ maũndũ-inĩ mothe ndirĩ handũ ndĩmũtigaga. Ordination yakwa na Reverend Lecho tũkĩamũrwo tũgĩitĩrio maguta ma bishop na Reverend twarĩ onake na maũndũ-inĩ mangĩ maingĩ tũtangĩgĩtinda tũgĩgĩka atĩ
na tumaundu tuingi turaikaraga thi twacira tukaria no Ngai witu akiri o mwihokeku ni tondu ni aragitutigire na aramuhurukia. Tutanaingira utungata-ini wa muthenya wa umuthi ni ngwendaga kuga uguo na njuge Ngai ahe thayu acio matigitwo. Mwathani arogocwo na ni njui Ngai witu no egututeithia na hau hatigaririire hake nigetha akihurukio na gutuika gutiri kurakigia na maundu kiriari ni njui ni maundu ni meguka wega na nitukumenya. Na ni thank you Pastor Paul Njoroge ni tondu wa kuni update mirigo thi na ukiingira gwaku niguo rwimbo rwaku rwakorwo rwarika kuhurwo studio. Uguo Ngai akurathime ni tondu wa kuni update tondu ni uyu uria tukoretwo tutwaranite na maitu Julia Lucy na ti kwiyugithia uria andu meyugithagia mundu tondu ni akuo kenda gwitanio nake ni tondu ni mundu wi ngumo. Asa uguo niguo kuri. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. So Ngai ahe family yake thayu na muhe gikeno na muiganire ni tondu wa Mwathani na ni wega kuiganira o uguo kuri. Ni muguthura rwimbo rumwe rwi thiini wa YouTube rwakwa ruria rungikorwo na ndagika iringanite na cia maitu Julia Lucy nigetha tuhurirwo rwimbo ru ukandirikana nigetha nyingire undu-ini ucio ungi na rwimbo ru no kumuririkania na ruo mamu wanyu ainite na rwimbo ru rwanjokithirie gwitu Gathanji ndi mwanake munyinyi muno na ndieciritie Ngai ni akareka tunyitane na maitu gitu. Ndamuheaga wiro cia gatheka agathira ndahenereirio ni anake arika riakwa tugathie kuingira karabu ke hau nako karabu ke mundu wa Ngai no Ngai agithie kuingira karabu ke igwa rwimbo ru iguru jukebox-ini ukandiri we ndacokire ihenya tondu nire tari kuingatwo ndiraigatwo ngira nake kwa kundikaingira na ndikuingira. Mwathani arogocwo muno. So undu ucio ni unjikagira hinya na ngagikena ni tondu wa Mwathani. Uguo no tuheo rwimbo rumwe YouTube-ini rwakwa ni tondu wa kugitira maundu matiganite na thiini wa Theophilus TV tuhurirwo rwimbo rumwe rwa Julia Lucy ruria ruri hakuhi nigetha tuingire utungata-ini wa muthenya wa umuthi. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Kia kubathi ona indo ciothe niombire Adamu na kĩũmba eri mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa eri marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ igwaya nake na iretu ona
tukenge mwarikia tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ cia matũrire mekore mwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ acia mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru
kirakara kimatiganiria mari oiki magitaho ni Nebukadinezaru Jehova nĩaricũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ndinamenya rwaka atĩ nĩkĩ no rũkorwo rwĩna gathĩna hanini no nĩ njũĩ nĩ rũgũkorwo wega na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria tũkũhũragĩra family ya Julia Russe wa Mwaũra nyĩmbo cia mami wao iria ainĩte na iria arainĩte rĩrĩa ararĩ muoyo na tuge Ngai amaririkane na amahotanĩre. Ndũmĩrĩri nditũ nĩ araheanĩte na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũgĩka maũndũ mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nduma nĩ iroka ũtheri ũthire na nduma yaingĩra rũciũ no gũgakĩa ũtheri ũke ningĩ gũtuke rĩngĩ. Nĩ tũtiathomire kiugo kĩu nawe o haha no kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ nĩ harĩ ũndũ tũgũkorwo twĩkĩte ihinda rĩrĩ kũrĩ na ũtheri ndume na ĩtanoka nĩ kũrĩ na mbeũ tũgũkorwo tũhandĩte na ikamera ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nduma nĩ iroka na nduma yoka ndũngĩona harĩa kwenja irima rĩa kũhanda mbembe kana waru kana mboco ndũngĩona. Nduma ĩno yoka rĩ ũgũkorwo wĩkĩte atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai nĩ andeithie na tũteithie tũkorwo tũhandĩte na tũkorwo tũhandĩte kĩndũ kĩmerete ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa mbeũ iria Ngai witũ atũharĩrĩirie gũkorwo tũcihandĩte mũno. Ruo rũrĩa andũ marĩ naruo bũrũri-inĩ, marakara marĩa andũ marĩ namo bũrũri-inĩ, rũmena rũrĩa andũ marĩ naruo bũrũri-inĩ, ndũkareke rũgirie ũhande. Tondũ kwĩna ruo, kwĩna marakara, kwĩna maroho ma ũiru, matikagirie ũhande mũrũ na mũrũ wa ithe witũ. Tondũ ndũkoiga nĩ ng'ania kana nĩ ng'ania. No Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa othe maratũma ndũmĩrĩri icio. Nĩ ndona Mũgũti Stephen akiuga rape Mama Russe the Regent. Ngai akũrathime mũno the Mũgũti. Na Ngai akũrathime mũno. Nĩ ndona andũ aingĩ makĩandĩka message WhatsApp-inĩ yakwa na YouTube-inĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na nĩ wega kũiganĩra na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ndona Military, ndona Miriam Mwangi, Bwana asifiwe sana. Ndona Grace Muraya, rest in peace. Paul Ngogi, Meshili, rest in peace. James Gasheshe, Njoki Rahab, Lip Mama Russe, amen. Mama Julia Russe, Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ nĩ twanyitanĩra na inyuĩ gũtũma ndũmĩrĩri icio cia macakaya kũrĩ family ĩno. Ngina mũndũ gwĩtwo God's Child, rest in peace. Nĩ mũndũ ũritũ, amen. May hustle, rest in peace. Ngai ahurũkie ũhoro na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na nĩ njũĩ nĩ wega nĩ tondũ wa hau Ngai witũ atũkinyĩtie. Ngwenda tũheo rwĩmbo nĩgetha tũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10
nigetha tuthie na mbere. Tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa Danieli 10, ugurie Danieli 10 nigetha tuthie na mbere na urutani witu. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Menyai guitereiria mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru ũtaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe
kindu twetereire wira wa roho kirie guthira Mwathani arogocwo muno nĩ ndakena mũno nĩ ihinda rĩu na nĩ njũĩ ona we ũrĩ mũrathime. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, nĩ tũrarĩkirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli chapter 9 na nĩ tũrĩkĩtie thĩinĩ wa Danieli chapter 8 na nĩ tũrĩkĩtie thĩinĩ wa Danieli chapter 7 na chapter 6. Mwathani arogocwo na nĩ tũthomete nginya na chapter 5 na ĩno tũtiathomete tũkĩingĩra thĩinĩ mũno ũhoro wa chapter 5. Ndĩrenda gũkũririkania twathomete ũhoro wa andũ ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩtigĩra indo cia kĩgongona, hau ũnyite mũno, na tũtikũmĩcokera mũno chapter 5 tondũ nĩ tũmĩthomete, no nĩ tũkũmĩcokera na njĩra ya ũrathi-inĩ wa Danieli na kũguũrĩrio. Ũguo nĩ tũgũcokera na tũtiĩcokera mũno tondũ nĩ tũkĩmĩthomete ariũ na aarĩ witũ. Wona twarĩkia thĩinĩ wa chapter 10 rĩ, tũtikwamba gũkĩra hau. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter 11 ũhoro wa mũraika wa Ngai wetagwo Mikaeli, nĩ tũkwamba tũcoke na haha ũguo chapter 4 chapter 3 to 1. Rĩu tũhana ta twambĩrĩria wega tũnyitithanie tondũ twambĩrĩirie gatagatĩ, kana tiguo andũ a Ngai. Na nĩgetha Ngai witũ atwĩrathimĩre rĩ, na maũndũ mothe makorwo me mega rĩ, nĩ tũkũnyitithania. Kana mũngĩnjĩra tũthiĩ na mbere rĩ, tũrigie na icio ingĩ rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna tondũ nĩ inyuĩ anene akwa na nĩ inyuĩ tũkĩhunjagia na inyuĩ, na ona inyuĩ rĩ mũrĩetĩkĩrie kuona mawoni manyu. Mwathani arogocwo, nĩ mwĩtĩkĩrĩtio maũndũ-inĩ mothe. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na haha rĩ niho ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre atĩrĩ thĩinĩ wa chapter 10 niho gũtuĩkaga ona ũmũthĩ na nĩguo kũrĩ. Danieli nĩ ahoire thikũ 21 na nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkũguũrĩria. Ĩno chapter 9 na chapter 8. Chapter 8 nĩ kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa kĩroto na kĩoneki kĩrĩa onire, no chapter 9 nĩ ambĩrĩria mahoya na nĩ ethagathaga kũingĩra mahoya-inĩ. Ũguo chapter 10 nĩ ambĩrĩria mahoya, no thikũ ĩno ya chapter 9 nĩ itaragwo. Mwathani arogocwo. Na twaingĩra chapter 10 nĩ hĩndĩ ũkũ understand tondũ haha nĩho ũkũmenya ehingĩte ciumia ithatũ, na ciumia ithatũ rĩ, o kiumia gĩkoragwo na thikũ 7, na thikũ 7 times 3 rĩ, mwarimu wakwa wa mathabu no korwo ndianyitaga mũno nĩ mũndũ ritũ mathabu rĩ, hau ndiagũaga nĩ ndanyitaga nĩ 21. Mwathani arogocwo mũno tondũ na kĩrĩa gĩatũmaga nyite mũno rĩ, nĩ tondũ kũrĩa twarutaga kĩbarũa kĩa mũgũnda rĩ, kũrĩa kwa nyina wa mbũi rĩ, twaheagwo ciringi 70 mũthenya. Ũguo aruta thikũ igĩrĩ nĩ wamenyaga nĩ 210. Rĩu nona namba ĩyo ndĩngĩriganĩra mũno. Mwathani arogocwo. Rĩu ngwenda ũingĩre naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10, twambĩrĩrie o harĩa kamũra-inĩ ka mbere, na ngwĩciria atĩrĩrĩ nĩ ũnyitĩte wega na nĩ ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa ihoya rĩu rĩa Danieli. Na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa chapter 10 rĩ, rĩu nĩ ũkũnjĩra we kana nĩ ũraerewa ũhoro wa mahoya kana nĩ harĩ ũndũ ũranyita. Bwana asifiwe. Tũtikae kũhũra maĩ na ndĩrĩ tondũ kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ wega ũkĩnyite, na nĩ wega wakĩnyita please tũgeka ũndũ ũcio in practical. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthoma thĩinĩ wa Danieli chapter 10 tũkiuga tũrĩkie nĩ tũkũbanga ihoya, no ihoya rĩ tũkũbanga nĩ ngũmwĩra ona korwo mwĩ hakuhĩ naniĩ na maingĩ mwĩra na mĩhehu. Bwana asifiwe sana. No rĩu no nginya tũrĩkĩanĩrĩra. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũkorwo na ihoya rĩa thikũ 21
na twakorwo tu ihoine rĩa thikũ 21 nĩndĩretĩkia thutha warĩo nĩtũkagĩa na ũhoro wa gũtũngana tũrĩ break mũthenya ũrĩa tũkwambĩrĩria nĩ gũtara tũgũtara arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩtũnyitanagĩra na tũkarĩ breakĩra gũkũ njatha-inĩ kanitha-inĩ witũ wa njatha-inĩ. Ũguo date cia Kawangware itikaringana, rĩrĩ tũkarĩ breakĩra gũkũ njatha-inĩ. Na no nyende atĩrĩrĩ, haha tũnyitanĩre mũno tũkĩambĩrĩria ũhoro wa ihoya rĩrĩa thikũ 21 rĩ, no nyende korwo no kũhotekeke na korwo no njĩtĩkĩrĩke nĩ inyuĩ rĩrĩa wĩ ihoya-inĩ onokorwo nĩ ndagĩka 30 korwo wĩhumbĩte mathaga ma gũthaithana. Andũ aya tene rĩ mehumbaga ngũnia na makehurĩria mũhu mũtwe. Ithuĩ tũtikwĩhumba ngũnia, no nĩ kũrĩ na nguo ĩrĩa yaku wamũrĩte nĩ ya kĩgongona ya gũthaitha Ngai. Nĩ kũrĩ na nguo ĩrĩa ũkoragwo wamũrĩte, ona nĩ kũrĩ angĩ matingĩhoya matehumbĩrĩte mũtwe, atumia matohete gĩtambaya. Tondũ nĩ nyonaga mũtumia wakwa agĩthiĩ mahoya ehumbaga gĩtambaya wega mũno na agekĩra nguo. Na rĩrĩ nĩ ngũmuonia ũhoro wa nguo cia mathaithana. Tukiuga tũrĩkĩrĩrie haha nĩndĩramenya ndikwaga nguo kala ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. Bwana asifiwe sana. Ukienda riri wa Ngai wonekane, Jesu nĩgetha ambate kũrĩa kĩrĩma-inĩ, hinya wa Ngai no tugi wa Ngai ũkĩmũikũrũkĩra nĩgetha atowe wĩtagwo gwĩkate athigine matata ma thakame. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa? Nginya nguo iria ciarĩ mwĩrĩ wake igĩkenga na ikĩgarũrwo. Maandĩko moigaga nayo njoya nĩ thakame, agĩtata matata manene ma thakame. Gatagatĩ-inĩ kondo-inĩ ũyũ rĩ, nĩtũgũthoma na nĩngũkũruta ũrĩa Roho Mũtheru andeithĩtie na ũrĩa nandeithia nĩgetha ũtaũkwo gĩtũmi kĩa Jesu gũthigina thakame ihiga-inĩ na gĩtũmi gĩacenjerio nguo. Bwana asifiwe. Kwĩ lebo ya kwamũrwo, na lebo ya kwamũrwo rĩ ĩkoragwo ĩhana lebo ya gũciarwo. Lebo ya gũciarwo, mũndũ wothe waciarwo, Josephine wa Irimũ wa Njoya na Margaret Aston, mwaciarwo kwanyu kwagĩire na gĩkeno na gũkũngũiyo mũno nĩ gwaciarwo mwana ũgwĩtwo John Githiri. Na andũ rĩ nĩmaheagwo life history yao ũrĩa mũndũ aciarirwo. Tau nĩ twanaheo life history ya Reverend Rachel. Tau nĩ ndaciarirwo mweri wa 2, ona no harĩa andũ aya kwa marĩa karĩ matanandũmĩraga keki ga thigũkũ. Itiga thigũkũ rĩgetagwo birthday ka birthday. Niĩ ndĩretagĩra nĩ mũndũ ritũ andũmĩraga keki ka birthday. Ndĩrakora atĩrĩrĩ ndĩyũmĩtio ũguo mweri 9 mweri wa 2, na mweri ũtiganĩte rĩu kwĩna mbura rĩ, January na February gũkoragwo riũa. No ngĩheo rũgano nĩ ya cũcũ na tata arĩa makĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo na arĩa magĩteithĩrĩirie maitũ witũ tondũ ndagĩciarĩirwo nyũmba niĩ. Niĩ ndiendaga ũhoro wa thibitarĩ icio, niĩ ndĩ andũ arĩa meihũragia. Mwathani arogocwo. Tata witũ anjĩraga atĩrĩrĩ na muoyo na ũmũthĩ atĩ nĩ kwĩrire mbura yarĩ nene mũno ĩkĩriga yoima kũ, nginya andũ makĩrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Itu rĩoima kũ? Gũtiuma itu no nĩ kuoira. Hĩndĩ onake Waithĩra harĩa rĩmba wodi ya nyũmba yake ya na thĩinĩ nĩ aheo mwana ũretwo John. Bwana asifiwe sana. Gĩkeno gĩthi gĩtiagĩgĩire itũũra rĩu. Rĩu rũgano nĩ rũtũraga na ngumo ĩyo nĩ ĩtũraga kũrĩ atumia arĩa akũrũ. Atĩ mwana aciarirwo gũkiura, ndikĩũĩ meaning ya ũguo, na gũtiarĩ matu na gũtiarĩ mbura. Na nĩ tuonire ũndũ ũcio ũkĩhappen the first anointing ya Reverend Rachel kũrĩa njatha-inĩ, kũndũ gũtarĩ matu na gũtarĩ mbura gũkiura, na mbura ĩgĩcagacia andũ na andũ a itũũra rĩu rĩothe makĩmaka.
nĩ tondũ Ngai nĩ confirmaga maũndũ 1 2 3. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga kuga nĩ kũgĩaga na gĩkeno. Ũguo noguo hĩndĩ ya wamũrani rĩ nĩ gũkoragwo na gĩkeno na kwĩ nguo iria mũndũ ahumbagwo rĩrĩa amũrwo. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ tũratwara na andũ a Ngai na tũrĩ ũrutani-inĩ rĩu wa mahoya na rĩu nĩ ũrutani nĩ twakĩra gĩkĩro gĩkĩ kĩa chapter 9 na Ngai atũteithie na atũhe ũmenyo na ũguũrio. Tondũ rĩrĩ mũrathiĩ mũgimarĩte, ũndũ ũrĩa ndĩretĩkia rĩ nĩ njũĩ mũrathiĩ mũgimarĩte na ndĩretĩkia atĩrĩrĩ tũtigũtuĩka ciana hĩndĩ ĩngĩ. Nguo ĩrĩa mũndũ ahumbagwo gown atĩ nĩ amũrwo kana agagĩkĩrwo kora, Mwathani arogocwo, na kana ũrĩa hihi kanitha kĩanyu kanitha wanyu ũkĩamũranaga na ũrĩa ũitanagĩrĩria maguta, ĩyo nĩ nguo ya ũthĩnjĩri. Na please mwandĩke handũ tondũ no nemwo nĩ gũcokera rĩngĩ. Waingĩra ũthĩnjĩri-inĩ rĩ nĩ kũrĩ riri ũrĩa Ngai we mwenyewe akũhumbaga warũgama wega ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Nĩ kũrĩ riri ũrĩa Ngai witũ akũhumbaga na nguo icio rĩ nĩ igĩcenjagia na ũgakoraga ciĩna makara tofauti na rĩngĩ no wage kũ notice na no wage kũ realize. Na twĩ thĩinĩ wa Danieli 10 na maũndũ macio ndĩrakwĩra rĩ matirĩ haha, matiandĩkĩtwo haha. Wenda kũmenya ũhoro wa karasi rĩ ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, ũhoro wa mathaga ma mũthĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Ngenda kuga atĩrĩrĩ wĩ mũtungatĩri nawe mũrĩithi rĩ nĩ ũbatiĩ nĩ gũkũranaga ihoya rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri na mũthamaki wa bũrũri. Bwana asifiwe sana. Na wĩ mũrĩithi rĩ ndiĩ kana kamera na yakwa nĩ njega ũndũ ingĩrũgama andũ a Ngai. Wĩ mũrĩithi rĩ na haha ũthikĩrie wega na ũnyite rĩ na wĩ mwĩte rĩ tiga nĩ ithuĩ twendaga gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ rĩ nĩ ndenda kũrũgama hanini. Mr. Jenga Ngai akũrathime. Nĩ tuge twathiĩ gũthaithanĩrĩra mũthamaki witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy president tondũ nĩo makĩrĩ wabici ndagĩka-inĩ ĩno. Ngenda kuga atĩrĩrĩ wĩ kĩrĩma-inĩ rĩ ndũngĩthiĩ na sandũ ici nĩ iratũ, ndũngĩthiĩ na sandũ na slippers Kenya mbere cirute hau, sandũ na kĩnyatha. Rĩu no imagine bishop Mahoya-ini na kĩnyatha kĩa nginya haha na kabebiti ka nginya haha igũrũ no rĩkũrume tondũ nĩ ũroneka ta ũtarĩ serious no rĩoreka. Bũrũri wĩna thĩna, bũrũri wĩna ruo, bũrũri wĩna ng'aragu. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Daudi mahinda marĩa ahithũkĩirwo nĩ thũ thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter number 15 okorwo ndĩrahĩtia. Thũ cioka cia hithũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ kũrĩ mwĩhotorere ũrĩa ehotorire, nĩ kũrĩ ithaga rĩrĩa ekĩrire tondũ oire ebodi akĩhotora nĩgetha ahote gũteng'erania na thũ. Mwathani arogocwo. Ũcio naguo nĩ mwĩhumbĩre waguo mwanya. Rĩrĩa ũrathaithanĩrĩra andũ aya Ngai nĩ tondũ wa kuohorwo rĩ kwa mehia rĩ, nĩ tondũ wa kuohorwo kwa mĩrimũ rĩ na mathĩna rĩ nĩ harĩ mwĩhumbĩre waguo. Na karasi icio ciothe rĩ nĩ tũgũciona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama ihinda rĩa kinya. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ korĩa Joshua korĩa Harũni mathagwo nĩ Ngai ũhoro wa mĩhumbĩre, meragwo mekĩre kanjũ na mekĩre kanyatha kau thĩinĩ, no ithuĩ twĩkĩraga kanyatha gaka igũrũ tũgĩthiĩ mbere ya Ngai na ithuĩ atĩ nĩ mũthamaki tũrathiĩ gũthaithanĩrĩra. No imagine rĩu George Mariga haha na mũndũ ũgwĩtwo George Kĩarieko. Mwathani arogocwo. Nduge ameni na Kennedy Njenga producer wakwa. Mwathani arogocwo. Atĩ twathi kũhoera mũthamaki wa bũrũri na twĩna inyatha na sandũ. Na rĩu Ngai nĩ twagĩkũnenge. No andũ mekwambĩrĩria kũrora magũrũ tondũ andũ angĩ nĩ wanyita ũrĩa ndĩrenda kuga. Nĩ kũrabatarania mwĩhumbĩre decent,
maitho-inĩ ma Ngai na ndũngĩthiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩ njaga tondũ no hage tofauti yaku na hoi mĩhianano. Ũguo ona wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri wĩhumbage wega ona kaba wĩkĩre gacati ta gaka gakwa onako gatikĩrĩ kagoro nĩ kaigana rĩa 50 kamũbuto nĩ ka merĩ ũkehumba wega tondũ ndũngĩnjĩra ũgũthiĩ na nguo cia thĩinĩ atĩ na wathiĩ kũrũgama mbere ya Ngai na hoi mĩhianano rĩ onao marũgamaga ũguo menjaga na njiguaga o mathiaga ũguo ndirĩ ndaingĩra kuo ĩ no nĩ njĩragwo nĩ arĩa moimĩte kuo no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku atĩ gũthiagwo kwĩnjaga na ndarũthĩrĩria ũhoro wa mũini wa rwĩmbo akoiga athina kĩruta atĩ mũroconoka ngwĩciria nĩ acio makĩragwo athina kĩruta atĩ mwathani arogocwo. Ũguo hakorwo na mwĩhumbĩre mwega na hakorwo na symbol njega Bwana asifiwe sana ya mathaithana tondũ ithuĩ ihinda rĩrĩ tũtigũkĩhumba ikonia na tũtikwĩhurĩria mũhu mũtwe. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli arenda kũingĩra mahoya ma ciumia ithatũ tondũ nĩguo kĩrĩkanĩro haha rũgongo kiugĩte. Nĩ kũrĩ ũrĩa igũrũ rĩmuonete nĩ ũraiguire haha agĩconfirmwo Danieli 9 agĩconfirmwo atĩ nĩ mũndũ mũtĩĩkanu na confirmĩtwo maita merĩ thĩinĩ wa Danieli 9. Ũguo ona mwĩhumbĩra wa mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũragucĩrĩria Ngai tondũ wa ũtheru wa mwĩrĩ na wa ngoro thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Ũgĩthaithanĩrĩra kanitha wa Ngai rĩ nĩ tondũ ũrĩa ũtahĩtwo rĩ githĩ tũtirathomire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru na tũraigua ũhoro ũcio Danieli akĩwaria atĩ warĩtio na kanua ka mũnabii Jeremia ũhoro wa gũtahwo kwa mũndũ kwa itũũra rĩetagwo Jerusalem. Na haha rĩ Danieli akĩaria na mũgambo akiuga atĩrĩrĩ Mwathani arogocwo mũno atĩ ndarĩ ona ũndũ ta ũcio wonekete thĩinĩ wa Jerusalem na ngĩkwĩra aroiga ndarĩ ona ũndũ ta ũcio nĩkĩ nĩ Danieli ũraria githĩ tũtithomete na inyuĩ andũ a Ngai nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania nĩ kũ highlight tondũ ndarĩ ona athĩnjĩri Ngai matahĩtwo rĩngĩ matahirwo nĩ mũthamaki magĩthio nao. Nake Jeremia ekũrĩa kiugo-inĩ kĩa Ngai akĩguũrĩrio akĩonio ũrĩa Jerusalemu ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na Danieli araconfirm ciugo ici atĩ ũhoro ũcio rĩ waririo na kanua ka mũnabii Jeremia. Ũguo Jeremia nĩwe warĩ maitho ma Ngai mahinda macio ũhoro wa itũũra rĩa Jerusalemu ũrĩa rĩanangĩtwo. Nake Danieli haha Danieli 9 aratwĩrire ndarĩ ona ũndũ ta ũcio. Ũguo nĩkĩagĩire na ihinda rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, nĩkĩagĩire na ihinda rĩa kwĩrega, kwĩyaga, kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai. Na twathomire tũkĩigua atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũraririkana ariũ na ithe witũ Danieli ndoigire we nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Na rĩu Mwathani niĩ ndihana andũ aya aganu gũkũ bũrũri-inĩ, niĩ ndĩ mũndũ mwega tondũ ndungata na ngombo yaku. Oigire nĩ ithuĩ twĩhĩtie Mwathani ũyũ tũgagũkararia na tũkoina watho waku, nĩ ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano ũguo ndeyeheririe ho, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10 tũkaingĩra ũmaraya na ũthari-inĩ na ũici-inĩ, na no ithuĩ tũingĩrĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũguo nĩ aretaranĩria ho. No hagakinya handũ agacenjia nguo na agacenjia kara, akoiga nĩ ndarũgama ithenya-inĩ niĩ ndĩ Danieli ndungata na ngombo ya wĩra waku. Rĩrĩa wathiĩ kũrũgama wĩ mũndũ wa Ngai rĩ, mwĩhumbĩre waku ũkoragwo ũhana atĩa? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩhumbĩre waku ũkoragwo ũhana atĩa? Mũikarĩre waku ũkoragwo ũhana atĩa? Ta rĩu rĩ tiga nĩ Kenya ona kũrahĩtũkirio nĩ airĩtu my dress my choice. Mwĩhumbĩre wa mũtumia akĩrũgama mbere ya Ngai nĩ ũtĩithagia Ngai na nĩ ũgocithagia Ngai. Na ndũngĩnjĩra atĩ nĩ ũthiaga kũhoya prayer center na baika theri wĩhotorete na cuka, nĩ ũkwenda gũtuĩrio wega no ũmenyeke wĩ wa mũtũ. Mwathani arogocwo. Ũguo ona mĩhumbĩre na mĩikarĩre itũ nĩ ĩrabatarania ariũ na ithe witũ.
ngakenda kuga atiriri no mwage guikara uria nie guikara tondu nie ndi muriithi na ndi muthinjiri Ngai uria wihokeirwo ihinda inyinyi muno wira uyu wa Ngai tondu ndiwe ni nginya hindi iriku mwathani arogocwo no ihinda riri ndi hori na ihinda riri Ngai angitikiritie ri toria maandiko maroiga thiini wa Deuteronomy 26 ri te muthinjiri Ngai uyu gakorwo hori tondu nie Ngai ahokeire ihinda riri ri rekei ndungate Ngai uria kundeithia ndirahoirwo ihoya rimwe ni muthuri na mutumia umwe ari thiini wa Canada no ria ngi ari thiini wa USA ndiramaka na ndiraigua ruo thiini muno ngoro ndiraigua ruo ruingi muno ari na rithe witu marathaithaga ta kana woi bisofu twaguthaitha toria Ngai aturaga muoyo ndukagaruruke na ndukanone mbeca ikurute wega-ini wa Ngai twaguthaitha please nituranyotie nituranyotete niturabataraga nituranogetio ni sarakasi Bwana asifiwe na kwaje mutumia mwanji kana mitambo-ini ni gutwandikira hau kana yandikire thimu-ini yakwa undu uria Ngai amuguriria kinjira ni kumakamakire ona nirandaririe ndiramaka ndiga okay no sidigo itinda ngikwira no ukaigwa mundu ucio na ruo na nyota na ndangienda riri kiugo giki turaria ha gituike diluted bishop ndaguthaitha ma nginya ngona gatarenda kuga atiriri kiria giothe kwenda ni ngukuhe ndiraigua ndamaka kurikia nake ningi ndirahurirwo ni mutumia ucio wa Canada na ndirahurirwo ni ungi ario Canada ndirahurirwo ni eri na atatu ao mwathani arogocwo mararia undu umwe ihoya riao ri ni ndugacenjie na ndukagaruruke mwathani arogocwo njikana forimu ni yagikinya wega ni ni nguigite kiria kuraihu Bishop twaguthaitha ni tuthomithitie kiugo kia Ngai ni tunyitite no riri ithu turanyitanire arajire mananyitanire maria atumia 18 mathiaga handu hamwe turera Ngai mwathani ndukareke ndungate eno ecenjie ndirarigwo Ngai kagucenjathio mwathani rogocwo ndui ni kuringanaga na matuo maria mundu atuite ari na rire witu na njira ndiroraga kamera na ndiwikeko ate no na githe kamera ona ndiranya na wega ndindorete wega amen Bwana asifiwe sana tunyitanite moko tugikuhoera na tugiguthaithanirira kwi Ngai tondu ni kuri na wira ungi muritu Ngai akwihokeire nginya tuigua ndatuika nda tari aya uguo ti uria huthagia uguo nyongongerera mathaa ma mahoya uguo ti uria nyonaga uguo ti uria njui muno na mwari wa ithe witu Bwana asifiwe ni kuri andu angi Ngai ararahura kwa jara makirie muno njirite te mathita mawe ma 7 days guthaithanirira Ngai ndukareke ndungate message ndukareke agarurwo ni dhahabu kana ni fedha ndiraririkana thiria ndakoragwo wira na ndore tutawira nao ni makirutaga wira ucio ni ndakoragwo ngihandura mbeca nyingi muno cia kambuni na ndacokagia nginya 10 cents ngioimire nginya na gathumuni nginya 10 cents na ni mbeca nyingi cia andu Bwana asifiwe sana ndiraigua ngoro yagamba haya agatiuria ngwetereire ni ndamaka mundu uyu tigo kuguoyohia arakuguoyohia arakuonia hena undu ureka hena wira uraruta mwathani arogocwo uri ungi nake aranjira uhoere ni ngurora maritwa macio ndiramalirikana wega makuria ndariirie thiini wa bururi wa Canada uria kwana korwo na ubaguzi na niwe mundu wa mbere mutumia mundu muiru guthitanga andu acio ni undu wa rumena rwa mundu muiru na kumeta ciugo iria mametaga
na agĩthitanga kwa human rights na agĩkanio atige kũgweta rĩtwa rĩa Ngai tondũ kũu rĩ state ĩgakoragwo ndĩgwetagwo rĩtwa rĩa Ngai na kuga rutaga wĩra kambuni-inĩ gũtigwetagwo rĩtwa rĩa Ngai akiuga nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai wa Moridekai na Hamani. Rĩrĩa nake arahira rũgano rũrũ ndaiguire ta ndoyũ ndatwarwo kũndũ rĩera-inĩ ndĩramwĩra tiga kũmaka, nĩngũrekereria authority ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na cira ũcio ngũũtuĩra gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kana ngoma nĩ ekwenda kana ndekwenda. Rĩu nĩ ndaikarĩra gĩtĩ kĩa jaji, nĩ ndaikarĩra gĩtĩ kĩa rũya na nĩ niĩ ngũtua, na ingĩtua atĩa gũcirĩrĩra Ngai wa Isiraeli. Ona ingĩkĩramwo nĩ gũtua ndĩ Githiri rĩ kana ndĩ Bishop John rĩ, igũrũ rĩtigũkĩarĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũguo ndĩramenya kwĩna mbara na kwĩna ruo na kwĩna andũ matuĩte matua marĩ atumia marĩ anake marĩ airĩtu, matua makwaga kũinamĩrĩra mĩhianano na makoiga kaba gũkua. Na aranjĩrire wega mũno ageretie kũhakwo nginya na mbeca nyingĩ mũno, aroiga no nginya ndũgamĩrĩre, no nginya njarĩrĩrie. Nginya aranjĩrire etagwo real African woman, aroiga rĩu it's not a matter of African woman, ta Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ndĩrera Ngai nĩ thengiũ. Ũndũ ũrĩa angĩkĩrire hinya nĩ aranjĩrire ũndũ ũcio tũrĩte akirĩte naguo mĩaka yothe, no rĩrĩa Ngai aramũteithirie, Ngai nĩ aramwĩra nĩ ngakũnengera mũndũ, nĩ ngagũtũmanĩra from your motherland, kwĩna mũndũ ũkarũgama na cira ũyũ. Mwathani arogocwo. Ndoria Ngai haiya Mwathani arogocwo. Akĩonania narĩa mbere ũguo YouTube-inĩ ambire kũhiũka nda na akĩmaka, akĩũria atĩrĩrĩ mwanake rĩ, no rĩngĩ ndikĩũĩ mĩaka ĩrĩa mũkĩrĩ nayo Rosemary. Na Ngai akĩmũrathime, ũyũ mwanake rĩ ndakĩmakio nĩwe nĩkĩ. Gũthikangĩrĩria akĩigua ũrĩa aiguire na akĩigua ũrĩa Ngai amwarĩria mũgambo, ũcio nĩwe. Mwathani arogocwo. Niĩ rĩ na warĩa angĩ kũrĩa USA rĩ manyitanĩte moko, tũtikwenda mũndũ ũyũ acenjie, tũtingĩenda mũndũ tamaka. Andũ marakwĩhingĩra kũrĩa na kũnyua, onawe no ũgarũrũke arĩwe, onawe no ume hau Milka gĩtaro korwo nĩwe ũngĩkĩgũithia kanitha wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. Mbeca nĩ ndũ ingĩtũma tume wega-inĩ wa Ngai. Thahabu ici nĩ ndũ, nyũmba icio nĩ ndũ ingĩtũma tume wega-inĩ wa Ngai. Akĩrĩ ihinda rĩa kũrũgama. Rĩu rĩ hau tiho tuma, nĩ twagĩkinya level ĩno ĩngĩ ya mũndũ gwĩtwo Danieli, thĩinĩ wa Danieli 10. Na wona twarĩkia immediately twarĩkia chapter 10 nĩ tũkwambĩrĩria mahoya harĩa Ngai witũ egũtwĩhokera na harĩa tũkũrũthĩrĩria tuone nĩ hatwagĩrĩire na harĩa tũkũrũthĩrĩria tuone nĩ hagĩrĩire. Na andũ arĩa marĩ area no rĩ, marĩ athuri marĩ atumia rĩ, nĩ tũkagĩa na break ihoya rĩu thĩinĩ wa kanitha witũ wa Njatha-inĩ. Na arĩa makĩenda gũka kũrara no magakĩrara, tũtingĩaga ũrĩa mũgũkoma. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ona ndoima haha thaa 4 njũke na kũu mũthenya ũmwe kana ĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tume level-inĩ ya rĩrĩ yacerera aki andũ aitũ, nĩ tũrabatara gũkũra. Tehera level-inĩ ya mĩthiguiti, ehera level-inĩ ya Serelak, wambĩrĩrie kũrĩa irio nyũmũ. Twambanĩrĩirie na inyuĩ atĩa? Rĩu nginyanagia na rĩu rĩ no ũrenda gũkimangĩrwo kamũthiguiti Milka gĩtaro? Githĩ gũtirĩ harĩa Ngai agũkinyĩtie njokera hau? Mwathani arogocwo. Benedita Ndegwa, githĩ rĩu ndũkĩrĩ harĩa ũkinyĩte nĩ mũndĩritũ? Bas ũguo no nginya tũkinye makinya marĩa tũkũhotithio nĩ Ngai. Na nĩgetha tũthaitĩre rĩrĩ ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. No mĩhumbĩre itũ rĩ kana mwĩhumbĩre wakwa rĩ, ona wakorwo ũtahana ta waku, nĩ ndĩretĩkia ithenya-inĩ rĩrĩa Ngai ahete na rĩrĩa ndũgamĩtie, nĩ njũĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
na kuri na wira Ngai ekuruta na tutiguthie kigongona-ini twijaga tutiguthie tari maisha turathie tari swimming pool turathie na kana tari beach-ini turathie twina inyatha na kiria na sand tukuhitwo ndwara guku ikarutwo nginya cuticles na ni arume na mwathani rogoco Bwana asifiwe sana nginya twenjete ati butu na ni arume na twathi mahoya nginya twakite poda na ni arume cia hakiro nikio ciagire goro tondu riria arume maingiririe horo uyu wotha kari na arume riu no marameria dawa cia kweyeruhia githe mutionete amwe mambiririe marairu na ira ni mareruhire Ngai toro tuteithia Bwana asifiwe sana uguo no nginya tugerie guikara toria kigo kia Ngai kiroiga nigetha riri kugie na change Danieli ahoyaga muthenya umwe maita matatu utuko umwe gatatu na maandiko matwiraga atia thiini wa Danieli 6 ati arugamaga nyumba-ini yake gatirica-ini gake akarungagiriria Jerusalem uguo githitigo maandiko maroigaga na thutha wa ihoya riu ri niguo athitangirwo ni andu ari 120 aria mathuritwo ni muthamaki Dario mwathani arogocwo na gatagati-ini ka andu acio 120 ri hagathurwo andu atatu na ngikwira acio tukumahe kindu gitagwo executive officers kana CMC kuria sakoma metaga CMC Central Management Committee kana executives mako mariana agithurwo gatagati-ini ga gukorwo executive andu acio makirora makiona uyu ni arigiragia turie na ni arigiragia tunyue tondu uyu ndangiia uyu ndangibunji marithiti mwathani arogocwo uyu ndangithie ndiru-ini ciothe oiga karamu gaka na inde mutionire guku Kenya ni fane guku Kenya gwitu ni kwega hulbaro cia guku ciigoro ni kuri hulbaro ya milioni na ni kuri hulbaro ya ciringi 6,000 na ni kuri hulbaro guku ni bei tofauti kaitoro tuteithia Ngai toro tuhotanira guku Kenya nginya giciko gia tiri no ne gikiendio kaunti-ini 10,000 na no kio kire kiumaga haria handiga-ini 1,250 cia ku kaunti-ini ciigoro muno ciigoro muno Bwana asifiwe sana guku no kuo tuonire hulbaro ina goro mbeca nyingĩ reke ngwĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ikĩgĩa goro mũno ngwĩciria nĩ mũthomaga history Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha makĩmenya ũyũ Danieli rĩ ndangĩongerera ciringi ona ĩmwe bei-inĩ ya hulbaro mũthamaki akĩenda gũthiĩ wĩra nacio ũyũ Danieli rĩ ndangĩongerera bei ona ĩmwe gĩciko-inĩ atege giciko ni 1,000 na ni 950 ongerera 50 Danieli gukimenyeka ndangiongerera wakampangia jama mwathani arogocwo magithie makira muthamaki Dario muthamaki witura utura tene na tene na guku guothe jandu maroiga nowe na ni anyabara ni andu 120 mathuritwo mehokeirwo wira wa nyumba ya muthamaki na mehokeirwo matura maria muthamaki Dario athanaga muthamaki witura utugira muno ona turaikarire uguo turona atiriri muthamaki kuringana na uria andu marakuinamira na uria andu makwendete na uria andu marakuiyukia ri kugie na thiko 30 ya andu othe gukuinamirira na gukuhoya ta Ngai tondu mamenyaga Danieli ndangeka uguo na riri muthamaki uria tegwika uguo ri anyitwo aikirimanire miruthi ari tondu ni uru muno kunyarara muthamaki undu Ngai ni asirirwo no menya hari uguo magiuka kurikiriria haria chapter 6 ni moigete atiriri Bwana asifiwe sana ati Danieli tutingimunyitukithiria undu-ini ungi no tumunyitukiirie uhoro-ini wa Ngai ucio wake na nima uthingu-ini waku niguo kunyitukirio Bwana asifiwe mwathani arogocwo andu a Ngai mutuge amen ndona ni mudiri tukiuga ona ball pen Kenya igoro muno sana sana ikiendio mawabici-ini cigoro na itotigio tutungigika ni Danieli wagite Kenya no Ngai witu no aroka gwika undu mweru magigitua cira na makihitukia
Danieli eroinamirira muthamaki Dario akirega no taririkana mĩario ya muthamaki Dario ona githiko muikia irima ria mĩrũthi tondu watho ni ukirutirwo na wacinĩrĩrwo na muthamaki ekira seal na ekira sign na ũhoro ũcio nĩ wathira. Danieli agakuinamirira muthamaki na akumu tondu haha andũ matitaũkagwo atĩrĩrĩ haha Danieli timithihia na no aregire kuinamirira ndagĩka ĩyo enda guinamirire muthamaki Dario uthome maandĩko wega githĩ tũtiathomire na inyuĩ andũ a Ngai na ngĩmũrũnga hau atekirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩ kwaga kuinamirira mĩhianano nĩ kwaga kuinamirira muthamaki na kũmũtua Ngai hau nyite mũno no taũkwo na nikio gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩenda gũtua athamaki Ngai ona hunjia na nikio gĩtũmĩte matahwo makeherio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ta ũrĩa kũrĩa Jerusalemu atunjia matahirwo makaingĩrio maũndũ-inĩ rĩu kĩgongona gĩtigĩtwo kĩemte tondũ andũ nĩ atahe na ndĩramwĩra ithuĩ tũtigũtahwo nĩ maũndũ ma ũndũire tũtigũtahwo nĩ maũndũ ma mĩhĩrĩga tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Danieli rĩ akĩaga kuinamĩra muthamaki Dario hakĩrĩ ũndũ gĩtigo ikĩrĩ marĩa mĩrũthi no Dario amwĩrire atĩa Danieli Ngai ũcio waragia ũhoro wake rĩ wamũkaĩra nĩ egũkũhonokia tondũ nĩendete Danieli muthamaki ũririkana nĩendete Danieli mũno na nĩakenagio nĩ ũthingu nĩakenagio nĩ ũthingu wa Danieli no rĩu watho rĩ naguo watho nĩ ũngĩ no nginya ũngĩakĩohire Danieli na ũmũikie irima-inĩ rĩa mĩrũthi ona aroka ho rũcinĩ rĩ athiria kimwe Danieli na gũkũ nĩ gũkĩire na kũrĩa irima-inĩ nĩ gũkĩire hihi Ngai ũcio nĩ okire gũkũhonokia. Danieli akiuga Ngai nĩ aratũmire mũraika. Mwathani arogocwo. Ũguo muthamaki no etagĩrĩra Ngai wa Danieli no egwĩka ũndũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu tondũ nĩ tũkiumĩte telefoni yothe na nĩtũthomete na nĩtũiguĩte rĩ tũrenda kũingĩra mahoya-inĩ maritũ ma thikũ nyingĩ no nĩtũkũmenya atĩrĩrĩ nĩ make Danieli aingĩra thĩinĩ wamo nĩ make aingĩra thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Na tũkũmaingĩra atĩa megũtũteithia atĩa ithuĩ tũrĩa kĩgongona gĩa Theophilus rĩ megũtũteithia atĩa mahoya maya megũtwĩkĩra atĩa megũtũruta atĩa megũtuohora kuma kũ megũtuohora kuma kĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Tũgũthaithana atĩa githĩ tũtithomete ũhoro wa mathaithano ũrĩa mathiaga githĩ tũtithomete maũndũ macio mothe nawe na tũkamenya step by step na tũkaigua ũrĩa Danieli ahoire ũrĩa ambĩrĩirie gũthaitha Ngai nginya handũ hakinyaga githĩ tũtithomete na akiuga Mwathani akamũririkania nĩ Danieli na ti atĩ Ngai ndoĩ ũrĩa ndungata yaku. Mwathani arogocwo mũno. Githĩ tũtithomete maũndũ macio nĩgetha akinya hagwĩka na Mwathani rĩ egũkinyĩte makinya marĩkũ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩgetha twambĩrĩrie rĩ githĩ tũtigũgĩkorwo tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio githĩ tũtigũgĩkorwo tũkĩrĩ na ũmenyo nĩgetha tũkĩambĩrĩria mahoya maya Ngai egũtũhe rĩ matanegerekanio na mũrĩma thikũ 21 rĩ tũkorwo nĩ tũthomete ithuĩ na nĩ tũramenya ũrĩa tũreka. Step number 1 tũkwambĩrĩria kũhoya atĩa tũkwambĩrĩria gũthaithana atĩa tũkwambĩrĩria kuga atĩa. Step number 2 tũgwĩka atĩa. Step number 3 tũkũhera mehia atĩa. Step number 4 mehia makwa ngũmahera atĩa mehia ma bũrũri ngũmahera atĩa mehia ma kĩrĩndĩ ngũmahera atĩa. Mwathani arogocwo. Ũthiĩte ũguo nginya rĩu ũrikĩre mahoya-inĩ uge atĩrĩrĩ bas rĩu nĩ ndarika kuo rĩu nĩ kwambata kĩrĩma tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩma na nĩ kĩrĩma kĩritũ no kĩna confirmation ya Ngai kĩrĩma gĩkĩ tondũ mũndũ ũrĩa wambata kĩrĩma no nĩ Danieli no nĩ ara confirm nĩ igũrũ atĩ Danieli nĩ mũndũ mũtĩĩkanu wa Ngai nĩ mũndũ mwendeku nĩ mũndũ wendekete nĩ mũndũ wĩna bĩba gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki na nĩkĩo kuona ona gũtũmanĩrwo gwake atũmagĩrwo mũraika ũrĩa wĩkaraga harĩ Ngai githĩ tiguo maandĩko maratwĩraga na ngĩkwĩra mũraika ũcio tũmenyaga nĩwe wĩkaraga harĩ Ngai na maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka rĩrĩa atũmĩirwo mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zekaria na mũthĩnjĩri wetagwo Zekaria nĩwe waciarire mũndũ gwĩtwo Johana Mũbatithania. Mwathani arogocwo. No amũciarĩire kĩgongona-inĩ naruo
amuciarire kigongona-inĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Na akimuciarĩra na ruo na thĩna hore nĩ ngarari iria thire kũhanda kigongona-inĩ gatagatĩ-inĩ gake na mũraika Jibiraeli. Nginya mũraika kũndũ mũgũthũkĩirie akĩmwĩra nĩ niĩ Jibiraeli. Sekaria nĩ niĩ Jibiraeli ũrũgamaga harĩ Ngai. Ũguo mũndũ ũrarũgama harĩ Ngai rĩ twaroraga tũkona atĩrĩ nĩ kĩndũ namba 4. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ kuga tuoigaga no ti hati kĩandĩkĩtwo nĩ namba 4, nĩ kwaria twaragia na andũ aya tumiranĩtie ngoro ũguo. Mwathani arogocwo. Tondũ he Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na araika acio angĩ. Bwana asifiwe. Na kũrĩ ũcio mbe 4 iria i muoyo na thirĩra 24, no icio tũtiĩragwo nĩ irũgamaga harĩ Ngai. Icio twĩragwo nĩ kũinamĩra cinamagĩrĩra, irutaga thũmbĩ, marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe, magaturumithia mothiũ mao thĩ, makiugaga gũthera nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo mũno. No ũyũ akiuga nĩ niĩ ndũgamaga harĩ Ngai. Ũguo nĩ bodyguard ya Ngai yatumwo kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Sekaria athiĩ mwĩre nĩ ekũgĩa mwana, nake nĩ ambĩrĩirie rũgano na kĩgongona-inĩ. Na ndĩramenya mũndũ nĩ mũndũ very powerful. Mwathani arogocwo. Tondũ Sekaria aramũria atĩrĩ maũndũ macio mangĩkĩhotekeka atĩa? Elizabeth wa mbere ũmenye nĩ kĩheti, nĩ mũkũrũ, niĩ ndĩ mũkũrũ. Ai ona inyuĩ andũ aya arehia ndũmĩrĩri mũrĩ akĩrwo nĩ mũraika wa Ngai nĩ niĩ Jibiraeli ũrũgama harĩ Ngai. Jibiraeli ũyũ nĩ acoka rĩngĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. No menye igũrũ rĩo iga atĩa nĩ mũndũ mũtĩĩkanu. Ũguo na Jibiraeli, mũraika ũyũ Jibiraeli rĩ nĩ mũndũ very senior ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ mũraika mũnene. Niwe ũrakonfamĩra Danieli maũndũ. Ũguo Danieli ti mũndũ wa gũtũmĩrwo mũndũ o ũguo, aratũmĩrwo araika arĩa nene, araika me mĩtũki. Ĩni nĩ kũrĩ araika matarĩ mĩtũki, no ithuĩ Ngai egũtũtũmĩra araika me mĩtũki na araika thaini Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai tondũ tũteithia mũno na twĩke wega. Ũguo nĩ tũrabatara rĩrĩ kũgĩa na mwĩhumbĩre witũ wothingu na ũtheru, kũgĩa na mwĩhumbĩre witũ nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ wa mahoya arĩ na arĩire witũ. Na rĩu this time round rĩ ndikũmũgayania ũrĩa ndĩramũgayanagia atĩ amwe ũtukũ na amwe mũthenya. Na haha rĩ ũthikĩrĩrie na ũnyite. Nĩ kũrĩ tofauti ya prayer and fasting na dry fasting na fasting. Bwana asifiwe sana. Ciana ici cia Ngai rĩ nĩ tũthiĩte mahoya matarĩ ma dry fasting. Nĩ tũthiĩte mahoya macio from 6 to 6 na mũkamenyera na mũgakĩria, ũkaigua ũngĩ nĩ akĩria mathaa 14, ũkamenya ũcio nĩ agimagimara, ũngĩ nĩ akĩria mathaa 15, ũngĩ nĩ akĩria mathaa 20, ũkona mũndũ ũcio no arakinyũkia. Nĩ tũrĩ ũrĩa twambĩrĩirie na ũrĩa tũkinyũkithagia tondũ igire mahina matikĩiganaine. No maya nĩ tũkũbanga, maya nĩ tũkũbanga. Nĩ ndĩrarikana nĩ harĩ mũthuri mũrata wakwa na nĩnjũĩ arĩa mĩtambo-inĩ gwĩtwo Stephen, arĩa kũrĩa bũrũri wa UK London. Hĩndĩ ĩyo twagĩaga na mahoya macio nĩ ahotire kwambata kĩrĩma thikũ 14 dry fasting. Na thutha ũcio attack iria agĩire nacio ngĩmwĩra icio nĩ attack, nĩ kuga Ngai nĩ akũhotanĩire. Mwathani arogocwo. Na ndũkanone kĩndũ kĩũru ta rĩrĩa mũndũ arahingũra. Attack agĩire nayo ya nda na mwĩrĩ. Reke njarie ũhoro ũcio Stephen nĩgetha tũrute andũ aya Ngai. Na kĩo kĩheo kĩrĩa mũkĩrĩte thutha ũcio rĩ nĩ ndĩkĩoĩ na nĩ ndĩgĩtaũkĩtwo na nĩ ndĩmũtarĩirie. Mwathani arogocwo. Aranyua maĩ makoima ũrĩa marĩ, arĩ igũrũ rĩkoima ũrĩa rĩrĩ, akĩnjĩra ndarĩ ona ũndũ ta ũcio. Ngĩmwĩra icio rĩu nĩ mbara na nĩ njega. Akĩnjĩra hĩ niĩ ndona ta ngũkua ndũngĩkua. Mwathani arogocwo. Tondũ Saitani ndetĩkagia andũ a Ngai nĩ matobora. Na no nginya ũkiuma kĩrĩma kĩna Ngai kũrĩa thĩ ũkore kĩgeranio. Taririkana mahinda marĩa James na Peter na John mabatĩte kĩrĩma igũrũ kũhoya na Jesũ Kristo, makĩharũrũka makorire mũriũ wa mũthuri ũmwe wathioragwo nĩ ndaimono thũku thĩinĩ wa Roma. Na kũgathuri kau karoka gũthitanga arutwo a Jesũ Kristo, na nĩ rĩrĩa mahũtie Mwathani arutwo aku rĩ
marageririe kuruta ndaimono na marare mwahatire wera haha ne gute Ngai na moima kirima-ini icio no allegations na itiagaga ria wabatite kirima kina Ngai aya arutwo aku na wathurire ri hatire no Ngai aguteithirie muno tondu matirahota kuruta nginya ndaimono na moima kirima Bwana asifiwe sana. Aya turamanengerire mwana uyu wakwa marute ndaimono mararemwo matire kindu mena kio ngo ona gutire nginya na itingi mena aya kwa jorona mohete misihi johero aya hatire wira haha. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia ari na ari itu. Na ndaimono yanyitage gathiura mwana ucio kamurekia ria karuta muhoyo githiti gukiugo kia Ngai kiugaga Jesu no kumurora murori na hinya wa kirima-ini ati muthiururuka no uririkane arutwo ake ni athitange githiki itokigerio mwena-ini wa arutwo. Bwana asifiwe sana. Uguo ri tukiingira thiini wa Danieli 10 ni kwenda utherie meciria maku na wambiririe kugia na preparation cia ni tukuingira mahoya-ini ni tukuingira prayer and fasting. Nituiguanira tuheo rwimbo nigetha njikare thi tuheo rwimbo njikare thi tuthome haria Ngai witu gututeithia ni tondu ona ndiramenya ni thaa cigana ni ndiraririkana ni thaa cigana wira uyu no amenya tuhetwo ni mwathani ina 32 tuheo rwimbo tuthome Danieli 10 no korwo we prepared ati ni tuguthii kirima-ini. Mwathani arogocwo. Thank you. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Jesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gugutwara matu-ini twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka iria ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Johana nĩonire nyamũ ikiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka
kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha ciugo ciaku theru cionage ũikaro thĩinĩ witũ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩndakena nĩ inyuĩ, nĩndona nĩ mũgocete mũno, na Ngai amũrathime. No ndĩrona ndungata ya Ngai haha gwĩtwo Reverend Samuel Gĩcũhĩ wa Christ Our King Church harĩa Rwaka rorete Rwaka, ũtanaingĩra Rwaka taũni, opposite mũkawa hau wĩtagwo Sahara. Nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, na nĩ wega Samuel Gĩcũhĩ, Reverend Samuel Gĩcũhĩ wa Christ Our King Church. Tũrutanĩtie kũraihu mũno ona tũkĩrĩ anake anyinyi, na no wega nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtungatĩra mwena ũcio. Ngai akũrathime na ũngeithirie Mama Grace mũno, no mwĩre akĩige kamũkimo ka bishop, tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũcera onarua. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai akũrathime mũno Reverend Samuel, na gwĩke wega, na nĩ njũĩ kũu Christ Our King Church no mũragĩtungata Ngai, na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaguo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na Ngai aũhingie na aũhũthie na akũhingĩrie maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ ngoro yaku nĩ njũĩ nĩ ĩrirĩirie gũtungata Ngai, tungata Ngai na ndũgatukanie Ngai. Kiugo gĩkĩ kĩna indo cia mĩthemba yothe, ndũkanakĩgarũre atĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ kĩario ũrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona kũu Christ Our King Church ndũkagarũre kiugo kĩa Ngai, heana ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa ũtũmĩtwo uge guo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai agĩkũrathime, na nĩndakena nĩ gũkĩmenya no ũkĩndoragĩra, na nĩndagĩkena nĩ kũnjĩra ona nĩ makire mũno ndaigua ũkĩnjĩra atĩ ũranyoneire Naikuru. Ndarigwo Naikuru na tũroiga tũtikinyĩte kuo rĩ.
Ngai witũ arokĩgocwo na Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ tũtirahota kũmenya wega kũrĩa mĩtambo ĩno ĩkinyĩte wega no nĩtũragĩtuĩria na Ngai witũ no egũtũhotithia maũndũ-inĩ mothe. Ndĩ thĩinĩ wa Danieli 10 kwambĩrĩria kamara-inĩ ka mbere atĩrĩrĩ, mwaka wa 3 ĩrĩa Kurusu mũthamaki wa Aperisia akorirwo athamakĩte rĩ, Danieli ũcio wetagwo Beliteshazaru akĩguũrĩrio maũndũ. Mwathani arogocwo. Namo maũndũ macio marĩ mama, namo makoniĩ kũgiana kũnene. Nake Danieli akĩigua maũndũ macio na akĩheo hinya wa kũmenya gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Bwana asifiwe sana. Kamara-inĩ ga kerĩ atĩrĩrĩ, matukũ-inĩ macio rĩ, niĩ Danieli ndaikarĩte ciumia 3 ndĩthikĩire ngwatĩtwo nĩ kĩeha. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, matukũ-inĩ macio rĩ, niĩ Danieli ndaikarĩte ciumia 3 ndĩthikĩire ngwatĩtwo nĩ kĩeha, na ngehinga kũrĩa irio irĩ mũrĩo, onayo nyama ndiamĩcamaga ona kana ndibei, ningĩ ndiehakaga maguta ona hanini o nginya rĩrĩa ciumia icio 3 ciathirire. Hau nĩho ngwendaga gũkinyia nĩgetha tũmenye matua na rebu ĩrĩa tũkinyĩte. Na haha nĩ haritũ, no Ngai ũrĩa twendete rĩ, nĩ egũtũhotithia tondũ tũrutanĩtie nawe tũkarehane ũhoro wa hinya wa mahoya. No ririkane twambĩrĩirie harĩ Esteri, tũgĩthoma Esta 4:5 6 tũgĩka ũguo tũkĩte ũguo, tũgĩthoma ũrĩa mbara yatoranĩirio Ayahudi nĩ tondũ wa mahoya. Tũgĩthoma ũrĩa Esther na Mordekai conversation yao yahanaga na matua marĩa Mordekai atuĩte megiĩ Ayahudi na matua marĩa Esther atuire megiĩ Ayahudi. Ũguo tũkĩona hinya wa mahoya nĩ ũhotanaga, no ũhotanaga nginya gĩtĩ-inĩ kĩa athamaki a thĩ, magatorio nĩ wega wa Ngai na magatorio nĩ hinya wa Ngai. Rĩu nake mũthamaki ũyũ mũthuri ũyũ gwĩtwo Danieli, ndungata ĩno ya Ngai gwĩtwo Danieli, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, akĩheo hinya wa kũmenya gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Haha rĩ, nĩoima rebu-inĩ ya kwenda gũtaũrĩrwo, ndiũka nĩ wataũkwo. Haha gĩũka kwambĩrĩria Danieli 9 na gĩũka kũrĩkĩrĩria harĩ ũguo 7 rĩ, arabatara mũndũ ũkũmũtarĩria ũhoro wa kĩroto kĩu na kĩoneki kĩu. No nĩ akũra ikinya rĩmwe na akinya rebu ya gwĩtuĩrĩria Ngai, ya kwĩmathĩria Ngai, na ambĩrĩria kũmenya na gũtaũkwo, nĩ ambĩrĩria kũheo ũgĩ, na ambĩrĩria kũmenya na gũtaũkwo, na ambĩrĩria kũguũrĩrio ũrĩa kĩoneki kĩu gĩtariĩ na ũrĩa kĩroto kĩu kĩhana. Ũguo nĩ irũngo kwa irũngo. Mwathani arogocwo. Na ndiramenya niĩ nawe ũrenda tũthondeke twĩ rebu ĩrĩkũ kana twĩ irũngo-inĩ rĩrĩkũ rĩa prayer and fasting, nĩgetha maũndũ marĩa matũgĩtĩire hinya rĩ, kana maũndũ marĩa tũrathaitha Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wamo rĩ, twambĩrĩrie kũmataũkwo na kũmamenya rĩmwe kwa rĩmwe. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo iheo nyingĩ mũno thĩinĩ wanyu, cio tungata ũyũ ũtathiraga ona mũndũ oima mũhuro wa riũa. Ndiũka nĩ ũmenyaga mũndũ wa Ngai ona rĩrĩa thikĩtwo kaburi-inĩ, hinya wa Ngai ndũthiraga kaburi-inĩ, ndweheraga kaburi-inĩ. Githiri na mũndũ ta Elisha ona akua thikwo, haroka hagaikanio mũndũ kũu mahĩndĩ, na Elisha we nĩ mũkuo, mahĩndĩ make makahutania na mũndũ ũcio njamba ĩyo ĩgokĩra ĩthiĩte ihenya na ĩgatiga Elisha wakomete. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie ndatũtigithagĩria ona nginya rĩrĩa tũima thĩ ĩno. Githĩ tũtirathomire nawe ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Lazarus, tondũ wa kũgĩa ndũgũ na Jesu Kristo rĩ, na kũgĩa na ngwatanĩro njega na Jesu Kristo rĩ, na Jesu tũrauga atĩrĩrĩ nawe
ukorwo ni ukuririkana ni murata wa ma murata uria utangigutiga tondu nginya Lazaro ona nungite mbirira ari o murata wa Jesu na Jesu ndaiguire thina kuga nyoniai haria muigite murata wakwa no kirindira guku nja kina ng'ano ingi korwo ni urari kuo muru wa maitu ndangirakuire mwathani arogocwo muno korwo ni urokite we ni waiguire Lazaro ni arwara nduokire nginya na kumuona thibitari agithie kwa ndagitari nduokire kumuona we ndumu Jesu akimwira we Maritha githe ndikwirire witikie mwathani arogocwo riu erwetikie kiuga no ndiragitikia tu no riu ningi ukimenya korwo ni urokite ndangirakuire. Bwana asifiwe sana. Jesu agitigana na ng'ano cia andu na agitiga guthikiriria uria kirindi kiroiga nyoniai haria mumuigite riu we nuona uria uraikarire Lazaro riu tigo uguo ona ni aninite matuku mana ona ni ambiriirie kununga ona mithaige iria turamuigeire ri ni mithiru hinya. Jesu akimera nyoniai haria mumuigite ng'ano icio ndirenda gwikate tondu ni murata uria wa ma murata waku ndangigutiga na niwe Jesu Kristo na ni irungo ria kuonania ndugu yaku na Ngai. Danieli ni akinya irungo-ini ri iguru muno tondu ni aheo kipawa kingi gia kuguuririo ona ati atekubatara muraika wa kumutaurira no ririkana ni twathomire nigetha guuririo no nakioneki giki kiari kiritu muno na kiroto giki kiari kiritu muno akigwa ni oro ni hinya akiona mundu arungi mbere yake akimuri uhoro wa kiroto kiu na kioneki kiu nigweteirwo muraika Jibraili githi tigwe twathomire tukiigwa muraika akimugutha gutha akimukiria kimare Danieli tokira nguonia maundu maria matari hindi matagakinya na ngwire gitumi kia maundu maya uguo murata uria twinake Jesu Kristo ndetutiga mwathani arogocwo muno na mundu gwitwo Lazaro Jesu agiathana ihiga rithengio o meheririe makinegenaga makiriraga riu nake mundu agatuonio horo aroiga ihiga rieherio na riu ningi mundu arariku tondu meciragia atiriri meciragia renda guthie ku feel the body no athi kuona murata wake wi thina-ini wa gikuo thiini wa kaburi mwathani arogocwo riu magiciragia tondu arakire murata wake ta makarokire mathiko aroiga no nginya ahingũrirwo ithanduku amuone tondu uria marari ndugu ti uguo uyu ni muthamaki wa thamaki na ndugu yake guthondeka ndugu na muthamaki wa thamaki ona wi kaburi ni ndegutiga mwathani arogocwo tarora gikuo kia murio wa munabii kiratuma mutumia atonge through anointing ya Elisha mwathani arogocwo tondu athire guthitanga gikuo handu ha guthie borithi agathitanga gikuo nigethe kana igoti-ini guthitanga gikuo ria githitangagwo nigetha taito ndikigarurithio we athire kwi Elisha akimwira muthuri wakwa muratungataga nake na ndoka guthitanga gikuo giake na ngwira mathina maria mangorete kuma ndatuika mutumia okuithitie muthuri na ndatuika mutumia wa ndigwa ndoka guthitanga gikuo kuri we Elisha umenye ni ndigire kaba mutangi agitungataga na muthuri wakwa tondu mathire maria arandigeire ni maingi. Bwana asifiwe sana. Mathina maria nyonete ni maingi tamaka mundu agiuka muthuri mugima mutungu muiru ati nioka gutaha ciana ciakwa ni undu wa thiri na muratungata Ngai ucio wanyu ekwe Elisha ni ngwenda kuona wewe Elisha ungika atia githe ti urike kiama gitari kioneka ringi no hoya ritari riguika ringi nigetha Ngai waku ndagacambe mwathani arogocwo mutumia ucio kiona handu hathi ngathitangire kuna guku gwa Sifuna kuria kungi guthiagwo ri nigetha ngiheagwo mbeca cia tumia ndigwa ri ni ndathie kuria maguta mari. Bwana asifiwe sana. Danieli ni akinya refu engi na maandiko maroiga agiikara ethikirite na tũraikara ethikirite mundu uyu wa Ngai ri. Bwana asifiwe sana. Aikarire thiku ya mbere kiumia kia mbere gia keri gia gatatu tamaka nginya maguta ma kwihaka makiandikwo ati ndamahuthirire na ndoimaga nguci ndari na sunburn ici twĩtigĩraga gwĩtigĩra nĩ ũndũ wa ũthaka
Ita utajiragia tere kunduta kuria kwa God Child tondu kwihe hori na kuria kwa wanyuki tari kwina yone na muno na USA ni ndirahuriro thimu ngakirwo ona ngino marandumira mbica cia sinori mwihakaga ki ni gukona sunburn kana ni snowband mwihakaga ki riu hindi ya heho ni mugutwira na tondu murendo ituri ni mugutwira muhuthagira maguta mariku hindi ya heho hindi ya rio mutikihuthagira macio ma kugiria andu makiunuke mwathani arogocwo. Danieli akigwa maundu macio na akihewa hinya wa kumamenya na akihewa hinya wa kumenya gitumi gia kioneki kiria no ahewa niki through ihoya muro na moro wa ithe witu. Ngai ni egutuhe hinya through mahoya maria tuhaririirie na maria tukuhaririria na ni tukugia na hinya ungi mweru mwathani arogocwo. Kaba twambe tutiririe maundu maingi no tukiambiririe twambiririe wega thiku 21 ithire wega. Bwana asifiwe sana. Angikorwo mahoya mani maratuma Danieli aguririo maundu na Ngai amwihokere hinya ungi mweru nake waigue hingite ki. Bwana asifiwe sana. Tege tusokere kamraini ga keri. Atiriri matukuine macio ri nie Danieli ndaikarite ciumia ithatu ndithikire gwatitwo ni kieha. Haha unyite kamraini ga gatatu nigetha tuthie step by step na ngehinga kuria irio ire murio irio ciina bithari irio ciina kachumbari akehinga irio icio ire murio ici ciendetwo ni George Mariga na ni modelito. Ona yo nyama ndiamicamaga nyama akimieherera ona kana ndibei na ndibei akimieherera mwathani arogocwo. Ningi haha niho ndirenda wambe unyite ndiehakaga maguta ona hanini. Tutingikiaga gwithamba no uririkane urutani wa Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno ati riria mukwihinga kuria irio ri mutikahanage ta hinga. Mwathani arogocwo. Iria ciendaga andu othe mamenya ni cihingite gwika atia kuria na kunyua ndiakaga maguta ona hanini o nginya riria ciumia icio ithatu ciekire atia ciathirire. Mwathani arogocwo. Ihoya ria Danieli niri gutuma maundu manene mekike, niri gutuma ugi muingi muno uharurukio ni Ngai na ritume ugurio wa thiini muno wonekane meciria-ini maitu na ngoro-ini citu tuhote muno kwaririria uhoro wa thamaki wa Ngai. Na tukiaririria thamaki uyu wa Ngai ariu na ari ithe witu ni turabatara kwirega ni turabatara kwiyaga kwihaka magutari to maguta macio reciria maguta ndi kuri maundu maingi muno ngitigana namo nigetha hote kwambata kirima gutari na undu uraguthumbura nigetha hote guthaitha Ngai gutari na undu urakugia. Ni turabatarania gutua matua mega na marumu. Tari ndarutiirwo ira ni mundu umwe akinjira atio riria mehingite kuria na kunyua mehingaga nginya kuingira interneti-ini. Ngai toro tuteithie muno. Mehingaga nginya kuingira interneti-ini akoiga no kiumia giki giothe ndigukorwo ngindi interneti-ini ndikuingira online. Ngimuria niki akigira tondu kuu ni uthio gakora maundu mangi ma guguthekia ni uthio gakora maundu mangi ukenda guthikiriria wahota gukora rwimbo rungi rwa kuruma uthamaki uria wi thiini waguo. Mwathani arogocwo. So akiuga endaga guthe akijira nyendaga guthenga maundu-ini macio mothe ndikona na maitho makwa
nyende kwirorera ngorwo kiria nguthia kuhingura ri nigetha makiuri ongi ngimaka muno na ngira Ngai ni thengio ari na rithe witu ni twambiriria thiino ibuku ria Danieli 10 na ni tugathoma muthenya wa rucio kamuraini ga keri na ga gatatu na ni tukumenya atiriri matumaya Danieli aiguire na muri mugambo uyu Danieli aiguire ri aigua ri makinya maya kinyire ri nimo magiriire nimo magiriire uhotani uria wonekanire ni uriku utorani uria wonekanire ni uriku uhoro uyu urenda gututhomithia atia ithu ihinda-ini riri tondu ririkane na hare Jeremia aritie kuigania uhoro wa mahinda maria meguka na maria magoka uguo ni uhoro uria wari kuo hindi iyo na ihinda riri turi kuo mwathani arogocwo uguo ni ihinda ria korwo ni kuhinga kuria na kunyua sena njoki wako wihakaga rindingi wambe umige hau kando wambe umige kando ndiye kana ituraga gwicienda gweteria tari thoko-ini mwathani arogocwo wako wihakaga magukama wambe umige kando ithenya-ini ria kwihuriria muhu Bwana asifiwe sana ithenya-ini ria kwihuriria ki muhu Bwana asifiwe na ithenya-ini ria kwihumba ikonia Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na ni ndakena ni inyui ni tondu wa kwambiriria Jumatatu njega na inyui na ni ndimwendete ni tondu wa mwathani na ni wega muture thaini cia Ngai njitagwo Bishop John Githiri na twi thiini wa kigongona giki tuhetwo ni Ngai thiini wa kigongona gia Theophilus Church Theophilus TV no Theophilus Church tukehokerwo ni Ngai nigetha tukorwo tugitungata Ngai hamwe nie nawe na Ngai witu aromurathima na mwike wega Bwana asifiwe sana kei tuhoe wega no tugine waku Ngai hinya wa gutorania umaga kuriwe na nitukenetio niwe niturenda uguurio mweru undu-ini uyu tondu niturenda gugutaukwo muno thiini wa ibuku ria Danieli 10 na tondu nituthomete chapter ici ingi na tukanyita na tugagutaukwo Ngai ino twamiga moko-ini maku tugithie na mbere na ni tondu wa tha ciaku na unene waku Jehova leke tukumenya na tugutaukwo ndaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge aria mari bururi-ini wa Kenya ona aria mari mabururi-ini ma nanja o haria maratwirorera mari ndaria kirathimo wega wa Ngai umaigane utugi wa Ngai umaigane na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwatani ya Roho Mutheru iroge na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen ungikorwo wi hau na no wende kunengera na muturire waku kuri mwathani uga thutha wakwa Jehova Ngai torio turaga muoyo ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani ni ndahera mawihia na mawaganu makwa ungienda ri thambia there na unjohere mawihia makwa ni ngumbura na njuge Jesu ni muru wa Ngai Ngai ni thengio ni tondu waya mahera mawihia na mawaganu mao ni thengio ni tondu waya warekera mehia mao ni thengio ni tondu wa thuri aya wahonokia na atumia aya wahonokia ni thengio ni tondu wanake aya wahonokia na iritu aya wahonokio na ciana nyinyi ndamahitha guoko-ini gwaku nake Roho Mutheru wa Ngai amarute na amathomithie maundu maria me thiini muno makiugo kia Ngai na muthamaki wa Ngai nigetha mature mamenyereire mathani maya na mature mamenyereire kiugo giki na tugaturania na Jesu miaka itari muthia na ithuothe tuge amen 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 Ngai amurathime na mwike wega tuonane rucio kuma thaa 10 cia rucini nginya thinashara o nginya mahoya ma rucini tukorwo twi hamwe nawe nigetha tuthie na mbere no rutanire Ngai witu atuhete
twakinyia thinacara nayo ndungata ya Ngai yoerere kuma thinacara nginya thaa 4 Reverend Lecho wa Ngari kuma hau mundu gwitwo wa kahwai kuma hau Nyambura thie na mbere na Ngai witũ no mwĩhokeku. God bless you.